Geto yohoro. Ni twagetigana na inyuĩ. Ni weekend yakwa yarĩ mwaki. Jaga ndokire ngĩhurũkĩra kwĩrorera ũrĩa maũndũ mahana. Stacy tũrenda mũcemanio mo. Kana ukiume nja wambe ũithĩrie cia nja. Onako nĩ boss yaku rĩ. Rĩu nĩ ithuĩ boss yaku for now. For now. Mathaa mana. Atĩ arabu. Niĩ ndamũtiga rĩ. Niĩ ngĩũka. Kareke tũcokere. Boss ya baumaga. Vitória Shine. Thank you. Yes. Rĩu niĩ rĩ, ona itanathiĩ mũno rĩ, itanakũhe ũrĩa kũrahanaga rĩ. Yes. He ũndũ wa gweta nĩ ũrathire mitha. He father ũraũndĩinirwo. Ama akenetie andũ nenda-inĩ. Haya haya. I've been off actually. Wonete? I've been offline. Ndinamenya nĩ wa kanitha ũrĩkũ, no nĩ father. Very handsome. Haya. Andũ marauga Ngai ecagũragĩra arĩega. Airetu mekou marauga oi ondangĩratuĩkire oi makaba mũkĩareka tũhikie tondũ Ngai abatiĩ gũcagũra atĩ aya angĩ agathemba. Ũhororete wagagu mũno. No nani ndamuona rĩ. Ndona twĩra twĩ smart ũkĩona father. Amba twĩra ũrĩa tũhiana. He tũtingĩtĩkĩra. Tũrĩ hau habatha rĩ. By the way ona rĩrĩa nguonire ndakwĩra ma we smart in black. Niĩ ndakĩra ngina Stacy ũrĩa ge smart. Stacy nĩwe watũhuhũra nĩ gũtuĩka satiti yake. Rekania kwa mahũa maku baby T. You are very smart in black. He andũ ũrathiĩ after this mũcemanio serious. Tondũ ũhana very serious meeting. Mawakiri nĩ ngũkũhaicia. Na ngwĩraga for the last 1 year ngoretwo ngĩkwĩra marangi maya primary they bring out your own color. Ũcokie kwĩ father. Harĩa ndorete rĩ. Ndĩragwo na DW. Tũheaga father anyitanithĩtie kĩrĩma. Andũ marauga atĩrĩrĩ kaba ngĩrĩwe kaba ngĩrarekirwo atige gũtuĩka father kũrĩa kwa mũndũ ũngĩathomere father ta Elibu. Rĩu tũikarĩte ũguo rĩ tũboekanĩte rĩ nĩ kwagire maandamano. I'm not aware. Kwanza Friday ore gũkũ gũtiakĩharagania Nairobi. Hala kwagire maandamano. Ndũ ũhoro ũyũ wa mwana ũyũ witũ. Mwana wa mũhe kĩhurũko gĩtathiraga na Ngai nĩ wa haki. Na no gũkuoneka haki. Ngai nĩ wa haki. Na ndahakagwo. Very good. Rĩu kwagĩa maandamano rĩ ũgĩcinwo ngari. Ngari icio igĩrĩ. No rĩu nao Gen Z nĩa. Gen Z nĩ magũtũraga. Ĩndĩ ndahoro wao. Magĩka thuthuria wao wothe makĩrora nginya ngari icio no arĩhĩte parking. Magĩka thuthuria mũkinyanĩru magĩkora ngari icio ciacinirwo rĩ ona citirĩ thĩinĩ wa NTSA. Tũgega nĩ twathirire. Namba plate ya gari kau ka 110 rĩ yarĩ ya kĩrori gĩathũkĩte tene mũno mĩaka ya tene mũno 1998. Nĩ gũtwara ciana cukuru. Nĩ gĩthomo no ici ciathomire na gĩthomo kĩa Moi wa Kĩbakĩ. Nĩ free education. Nĩ athomu. Rĩu magĩthuthuria makĩria raici atĩrĩrĩ ngari ici rĩ ciarutirwo Ngurogoni ikĩrehwo ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũcomplain ngari yake nĩ yahĩire. Haya me hau Gen Z rĩ ndũgathake nao maandamano-inĩ borithi tiragĩũka kũmateng'eria cina mask barakoa moiretu arĩ na katiba agĩthoma katiba inasema polisi asitukibise kama amevaa mask. Akamwita wewe muskari kuja hapa. Mbona unatukibisa na mask? Muthigaje kiambia kung'ang'ana. Moiretu akĩmũruta mask akĩmũrũgĩra. Kuja hapa wewe muskari kobo. Kumbe ni wewe Kenothia. Aruta mask. Hebu sasa tukibisa na ufikiri yake sana. Togokwera
Ndakwera nginya ri. Mwagiririo ne watho. Okorwo nda gututangeria ukaruta mask nenda tukamenya no. Takire moici. Moici no abati kuhitha na ciobani. Na moiretu amoruta. Achoka kabla sasa tukibise. Etorare meroto kiria mera Kenya Kenya agereta muno kwa ndoma menyire maundu mao na ke kwira na turio hau taru ona ndegwa njiru ni arekire wega muno ara guturerwo ngari grogoni ngari tiragethire kawaida uria cikenyitaga andu ucio ndegwa ndegwa njiru iracomoka irateteire jeci kou acio andu marakenete atia ndaretigira nginya grogoni auga no antam haya Avika nga one man army ground Kodi dirabu na irathie no to ikarete hau ri muri aboeku turi aboeku no weekend wari ngoruo na ngothie ku tabeta guthi mai mahiu no ikarete oguo ri he ndaigua ni hamtanipangia bibi mimi haya Rigejire matirakia bile kugata Rigeji ararora na mama boys kila mahali Agire cia kwaria cia gwaka bururi maruga Rigeji kazi yake kutembea na mama Dorcas mama boys pastor Dorcas atakirewera na kagetura wera ndozi no nderega wera mwerega akire indo na no tugite akora indo ni akumagia ndarathete cio Muiguo ria muru aramera kazi yake sasa nikutembea na mama Dorcas wera uyu ngi ni uthirire riu ani marikirie wira makire mabarabara ma empower Kenya yothe mamenya ni maratoiteire mwana bau mothe mathuthuria mona riu marora makona ati thina uria twina guo bururi amunyora na muka nderorora muno na mutumia wake wa munyoro angigio guthie na mukari o bururi ni ukurugama macoka umajiririe riu ayangi riu matioka riu mokete ayangi marorora na atumia ao no nginya mambe mudiru na uria nake no arauga muguo watukocaga na utuku ni ngurura na wakwa ona na wakwa heaga nie ndingimwira ane bwa Rigeji aramerire akawa marori nenda nie njoe kere aheaga we utanda gucora na waku ri nie ndingimwira Rigeji na kera macokeria aramera riria ndaturaga kuria ndari wira ri ni twaheagwo mawatho ma gucora na mutumia aragwira kaide mwire ona ke ngucia tukwembia kuingira kimwe nake kiama giki ya turuthi buna sai aramera kaide mwire andu ucio munene murona hau aturaga njiraga riria guka na mutumia kona rite guka nake ate ginya mutumia akiaga guka ruga munene ati bakwenda goke na riu tonda umire wira ri nie ndigathwo ni mundu arugo na hindi ya AU ri hindi no ruto munene baba wa Roma ahoyagirwo ri papa wa Roma Pastor Dorcas tu wari ahoe ni marikaniire wega muno mutumia wa munene ni ego mutumia wa munene agitira maciaca icirorete ku Ngai Rigeji akirwa atiriri uwe ira waku ndagoke kimena ni wakwa ndegutira ai mutikonjira mutumia acoke no oroka kwaria na niwe wahoire munene agithie AU ngiaguire entone kurazimiswo kuringiririo era uke wina ngoro njega utanyamaranirio imagine ukiingatirwo mundu waku riu thutha ucio tuikarite oguo ri ha ucio gatonya aroka athie Karen ne nginya kundu andu marauga atia Rigeji is the real OG haya arasitamania one tugwethana nake arasitamania ndato riu athi kuria ri gatonya kembe kumuria ciuria na gatonya smart gatonya ri gwithambite na nigetha tumuone ri he undu kuigita kiratu straight
rĩu rĩgĩthiĩ kũrĩa rĩ kĩndũ kĩa mbere orio ciũria nyingĩ mũno nĩ Gatonye na thengiũ mũno gwĩ Gatonye. Thank you Gatonye wa Mbogo men. No ndĩ tũiria cia tũnyita mũno twĩta kĩrĩma rĩ nĩ arĩria ini. Ta ithe auga aini ndenda kũmoria ndĩ ta thoguo ngwenda mũtige ũkoroku. Angĩkorwo kĩrĩma nĩ kĩregire kũu mũrathiĩ rĩ tigai gũka gũtindĩkĩrĩria andũ tigai kũhũrĩrĩria. Tarĩu for example rĩ nĩ mũronire njogu ĩrĩa ndagũthiĩ gwĩteithia kũrĩa mũra no nĩ ngwenda gũtheria njogu ĩyo rĩ ndĩrathiĩte kũu atĩ nĩgetha ĩteithie ĩrĩa ndagũthebea ĩraugĩrĩrio nĩ andũ a Mũrang'a. Oguo andũ aitũ tafadhali mwana tigai gũka nĩ mũranyuire nĩ thomai kĩrĩma gĩtirenda mũndũ ũyũ tũrutagĩra andũ a wĩra ithuĩ tũmarutagĩra wĩra na nĩ aritũ mendaga ũrĩa marenda. Yes ina nyĩmbo cia wendo ambiai kũina nyĩmbo cia wendo twendane. Tarĩu for example rĩ Samido nĩ inaga nyĩmbo njega mũno cia wendo. Haya ũcio ambia gũtũhaica Samido kumbe Samido rĩ agweta Samido ũguo aririkana ate Samido erirwo wona aga gũthiĩ gũkũ-inĩ marathiĩte no egũbutwo wĩra. Atĩ na nĩkĩo nginya atũmĩtwo Paragoi nĩgetha athiĩ na kũu Paragoi rĩ athirire na kũu. Rĩu auga atĩrĩrĩ Samido areka wega mũno na kũu arĩ na ndagatire na mũcara wa 40. Kameme ga itũra getagwo Timasta Chef Gathemba atĩrĩrĩ na mũcara wa 40 na we na thũkũma 400 o wiki ũcio nĩ 1.2. Anyway we ikara na kũu rĩ nĩngoka ngemi 40 ati aroiga nĩ agũthiĩ ngemi arauga nĩ arathiĩ ngemi tarĩki 14 era Samido tarĩki 12 ngemi ya Samido njũĩ nĩ ya 12. Rĩu ona andũ nenda-inĩ marauga atĩrĩrĩ ndagatige na Itekei na Waithaka. andũ arĩa mangĩregana na ũhoro ũcio no Masaimo. Arauga oi mũtigatige na Itekei na Waithaka. Rĩu tũrĩ hau rĩ ambia kwaria Ngai haiya arĩte story akĩũrio ciũria rĩ ndaigua agweta wa Kĩrumba oka augo wa Kĩrumba okinyire o hau okinyĩire atĩrĩ ndaiguire kũrĩ andũ marakũhũra nĩ ũndũ wa Noe. Wa Kĩrumba ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ endelea hivyo na ndũgatigithĩrie tondũ nĩ ũrabundithia andũ aitũ. Auga na ndaiguire wa Kĩrumba akiuga atĩ na gũkũ nja ya kĩrĩma andũ maraheo nduthi nĩguo no twagĩcionire no nĩ ndĩrakĩhenanirie aca ndũnahenania. Arauga wa Kĩrumba arauga andũ maraheo nduthi marurumie na gũkũ gwitũ Mount Kenya tũraheo Noe tũrurume nda. Wa Kĩrumba ndũgetigĩre twĩ nawe tũgũ support ona wainainio nĩ media council. Andũ tũraigua nginya media council nĩragũtũmĩra marũa. Media council na rĩrĩa atangathĩtwo marathona gũkũ Naikuru matiaragia no maũndũ no mega korwo nao no mathũkĩirwo kiro cigana ũna cia mboco cia mboco getugatiria kũganaĩ era Gatonye wacoka wĩre wa Kĩrumba aendelea hivyo anaendelea. We are behind her. We are supporting her. Na ndagetigĩre kwarĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ araruta wĩra mwega mũno ndaikara hau njeteire angwete. Aigua Gatonye uga nĩtwarĩkia. Ogona mjinga agugete atea. Uria ndaikarũga wa Kĩrumba twĩ
we are behind you. Nene ndo agugitetera ndo akwa. Boso nikimatindikire muno makirumiro kanyamuta na nona murata wakwa gwitwa Alice ni agithikiririe. Araruta wira mwega. Na aruta wira mwega maraji ko mucambia mariga ate indo icio itina tigo ku. Tene cia kuirwo. Na ne acio atwaria boso. Mariga ate ne cia kuirwo igicokio ate kwa muhindi na kwa kigi ya Esther.